Pacific Waves International Television, a TV close to your heart. Most educative interviews, transformative shows, brings you live experiences to help you learn and be entertained. Pacific Waves International Television, a place of nourishment. Mothikiriria nidakugeithia mono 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 na ndirakugeithia ngikunyita ogeni tabarara ya Shabik Hour na muthenya wa muthi ni urakiririkana haria twatigireire twaragia oro wa single parenting twina muhunjia na mutarani na tugaga ni wa defense ngi mono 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 na muthenya wa muthi tugucimenya kuma kuria plus 254 nie nyitireire mwaro mwenoyo ngetokerwa prestige Jaba etare makoro na ngura gukiona mundu rare manora keriwa prestige ucio gutire kundu angitura nginya githurai nginya ka wangware ungira manwa tena keriwa prestige no tuke handunge hota utiririe muturire waku ikara ho na ndukathiora na ndukanjega nyora mitambo na ngura guko to hujagia na tumemerekagia turi ohore tutimemerekagia twi ngombo tumemerekagia turi ohore ekio kurehagira ahujia na tarani area onao makorogo mario hore tukaga ni mosia waikano na miago mama menjuge na neda siero raya tukimemerekia emwe kwa emwe kuma United States of America gitarukea Washington darinese ya Pacific Ocean na tukaga it's a place of nourishment pahali palishe mosia waikano na miago mama na mwadu wabereko na metabo ina rajera etago Pastor Prince James Mwangi Ato dikereria le kole agilgil mwana wa Nakuru County. Thanks so much. Nika na gada ko na Pastor Prince. Wanya kajira terere. Nikuja saseni. Osira kitogelia lake moni moni gya kereu. Mudikereria kana metabo ni to ndreda okure here ris. Na tokora to igwaro iboro wake. Na mwaro ithu to mwega. Demwega muno kiarie. No dada, ebo thikiririo na nyandikira na agereire kawaru. Mhm. Kajira we suwa niwe winete rwimbo ru. Tari aine, aine gifuko kia mbere na chorus tumenye niwe. Ona ta na pako twira ritwa riake. Ritwa ria Jehova waifurahimu nirideru nama na niriamure eniremu soige ritikana gwetwo nimudu wina itheru tondu ni hinya O farore amiguire namto mao namto na hoti a Jehova a tegune kire mekire orea mekire orea gaderi wow Perfect. Congratulations. So na wera mudhaka. Thank you. Ndendo gethia muthikireria na mwira already wa Pacific Waves. Na omwire omothe ora okire gisiko kiriku gya Kenya. Thank you Kiarie. Ara marato thikireria erorire ito. Jitagwo Liz, Ndabi na dikiri muhonoko na hwaine wa omothe na muthenya wa omothe. Na turanyitanira hamwe na inywe ndego kumfurori wa Kenya Limuru constituency Kiambu County kunde kuode na nidake na nitondo wa kunyitanira hamwe na inywe muthenyo ngwa muthi God bless you as you join us Kimega kokira hanaga atia Kimega kokira ari kega kiarie ikoretwo ke busy ni undu wa mawira hapa na pale eh na gogeterera ngai na gokihoya nitondo wa muthenyo uyu Rastwe kinwa jereta kerea ugoka gututhomithia muthenyo wa muthe na itana gwetera muthikireria dreda wabe uge ukorogo wa devesigana ni atia na atia wekaga thank you kiarie agwe sida de na defe nyingi
na nä njuge ndä må hunjia ndä må ini na ndä må tongoria wa kanitha na thomaga kå rä a Rwaka thä inä wa Banana Parish na Kiambu Presbytery na on top of that ndä gä koragwo thä inä wa marketing ya St. Paul's University kå rä a Limuru campus na on top of that ndä na kambuni ya construction ä rä a tå rutaga nayo wä ra na engineer å rä a tå koragwo nake na twä kaga construction ona nyu mwä kå u Amerika må ndå å ngä enda gwakä rwo handå na mbeca ciaku itikore na itikå rä yo igå korwo i moko-inä mega nä ithuä twä taga Panzu Engineering Limited na kå u nä kuo tå kä rutaga wä ra ndä kä rä o maketa å guo ndauga wa St. Paul's University na gwä kä rä ra gä thomo må no kä ariä andå menda gå thoma na nä tuä kaga you know, online studies må ndå å kwenda gå thome Amerika anyone na nä tå kå må tå mä ra materials tå gatå ma kä gerani å geka å gatå cokeria and after 3 or 4 years wakä graduate na degree kana masters kana PhD thank you kä ariä agä korwo wa ndeba icio mbeca å kä rä nacio gå ra ranji å må thä må cina jesikeni ndiagä te kanyamå kä ariä matingä inå ka å guo ris nä wanjä rä te nä twarire må no må no må no å horo wa single parenting last week na må thä tå rarä å horo wa part b yes tå gä finalizaga wanjä rä te maå ndå matatå nä mo tå kå hutia må thenya wa må thä nä wangweteire horo wa positive and negative effects of single parents å kä nja nä tå kwaria horo wa challenges of a single parent na å kä nja nä tå kwaria horo wa strategies that help a single parent right ndä nda tå thiä ka breki ga sekondi ikå mi ngå he kamweke å gä kunde tå maä na å guo wakunde tå maä rä tå cokererie å må thä ndikwenda tå rä e marä gu tora ndä raigua mwerekeri wa coi twa tå he ndagä ka 50 peke koguo icio nä cio kå gayania article 15 minutes reke tå thiä ka breki kanini å kunde gä kombe kä a maä thank you The most listened to radio show on the planet. Even the other stations are tuned in too. Pacific Waves International Radio, Seattle, Washington. Shesheni rirata batakaurura. Meri tuno irata baitaru nishio de dihadu yaruma. America, Africa, Asia, na Europe. Mume bawa Pacific Waves International Radio. Nituiga ni gado. Nigo tuihoka. We nä we thabu itå nä twakwä nyihä twa cokia ngatho nä kå nyitä rä ra kä oneki gä kä gitå kä nene mwene nyaga arokå rathima na ndathimi ciake tabarä ra ici ciothe ti citå nä ciakuä må thikä rä ria na mwäroreri witå na mwakoe nä twakwä rä ra kå gacä rä thia motungata maitå harä we ona kå matamatia ndå gå itå nawe tutongoragia aya angä magatuma thutha kinya Birmingham Alabama Arizona kinya Jordan Saudi Arabia kinya Massachusetts kimede kinya handege gatundu Nairobi kinya Mombasa Pacific Waves International Radio Seattle Washington nä ithuä number one nä ithuä na mbari tå tongoragia aya angä magoka matå na nä ndä rona waeni akanjä ra mä tambo-inä morinä mwangä asanti sana nä ndakena nä gå kuona na akoragwo gå kå mwena wa amerika soni kamau ngakena nä gå kuona å cio nä my former classmate kuma kå rä a senior chief koinange high school nake akoragwo gå kå mwena wa amerika na aranjä ra mä tambo-inä ya pacific watä rä mamake
Masrinet akajira emetaboine and Jones gakona metaboine Naomi maina asanti sana anwaithera kumana kuru gakona metaboine mwangi banduthu kolo kumana wa America gakona metaboine Emre Bui asanti Peter Kemani mwangi banduthu ageta siko wito jikana nesiko we studio kane siko wao Redi Adobe akajira emetaboine Pastor Stanley gatonye Gamona metaboine na ris leo dreda tothie tutako atko ya bere na muthikiri yake koro gwikiuria ungeda tucokerio ni mutarani witu muthenya wa muthe evangelist ris dabi kuma kore mwana wa remuru no nyandikire hau na nie ngutuko wa githoma atko ya bere eria ndi kana otana tako hika kerea atko ya bere no ende gutuhe hiccup no ende gututeria tumaru turia Tua kiria te tua utiria muthenya wa Saturday in brief. Ee kiari no nyende ni tondu wa muthikiririo ria ugikonia to join muthenya wa muthe. Last Saturday ni twarorire uhoro wa different kana wadu ra matiganite me single parents. Na tukiona kwina single parents different kwina mudu kuyagirwo ni muthuri wake kana mutumia wake. Na twina single parent ukoragwo matiganire na muthuri wake kana mutumia that is a separation kana a divorce na twinange mudu agiaga mwana no dahikire no ena mwana wake that is still a single parent na niyo twaroraga last Saturday na tugicoka tukirora kiari uhoro wa single parenting kana single parent aria mari thini wa aria me thini wa Biblia Todo rege ne tweshiragia tagutari adu ta single parents thini wa Bible na tukiona tware na adu different aria turarora mare single na tukiona tware na Hagari uria ware kwa Ibrahimu uria wa magire mwana na Ibrahimu mwana wake wetagwo Ishmael tugacoka tugithie tukiona tware na ungi wetagwo Naomi na Ruth you know na Oprah aria mari daughters in row a Naomi na tugithie na tukiona ungi wa muisho another one wetagwo atia wetagwo twamwitagau ucio ungi kiari tondu twaroririe atatu na twina ungi mutumia uria wakuria Zerafath uria wari wakwirio ni muthuri wake na tukirora tukiona ati ona single parents mari ukuthini wa Biblia na uria mekire na maundu maria magereire na nimahotire na nimakihotana kugo na ithu no turera muthikireria witu a single parent we hau na ndaigwa ukimathoma aria me tuned in ati no tuhote no uhote despite the situation uri thiini wayo mau nimo maundu maria twarorire na umuthi ni tuguthie thiini wa part b tuone maundu maria mega na maundu maria moru makoragwo thiini wa muturire wa single parent na tukirikire tuone atiriri ni strategy iriku a single parent angihuthira kana iria angi apply muturire wake nigetha ahote guthie na mbere na life yake e single parent thank you Kiari yeah umuthe atko ya mbere item ya mbere ya to turakava muthenya wa umuthe it's all about positive and negative effects of a single parent jika na tuambia yes. Hamu umuthe no tuambie hau tuge atiriri kiari tondu twina mahinda manini muno kwina maundu maria makoragwo me positive na maundu makoragwo me negative thini wa muturire wa single parent na no nyende turore maundu maria mega to kumuona ati ni single parent utari na umithio kana utari na undu mwega no ni kuri na maundu mega makoragwo me thini wa single parenting no ndu wa mbere tukona atiriri angikorwo ni mutumia kana ni muthuri Yeah. Sorry. Ni akoragwo na bond jega na ciana ciake. Tondu ririkane e wiki ararera ciana icio e wiki kugo hena kunyitana muno kwake na ciana ciake. Na ringi andu aria makoragwo me single no ma test ugo kana no maheane wira wa kuga ati niguo ni makoragwo me close muno na ciana ciao. Number 2 mudu ucio ni akoragwo tondu ni single e wiki no tuaga matue wiki thini wa community kana thini wa gicagi kiao kana thini wa kanitha wao ni akoragwo na you know ni akoragwo erutire muno
maudu mara da gwekwa thini wa community akora gwe number 1 kumeka tondu ni ora make decision kugona community ni geragia muno ku embrace mudu ucio tondu ni akoragwo na you know maudu ma go support community go support ya duare age go support andu kanithaine ni akoragwo na ndu ucio muno number 3 ni akoragwo tondu no akigwa e wiki nyumba na kwena responsibility cie kuocia muciari na ciana ni akoragwo akihota gucia responsibility na ciana ciake muno muno kana na ndu aria maraikarania nao meaning ni makoragwo make install kana magikira values thini wa kuri ciana ciao tondu agikorwo ni mutumia na atigirwo na ciana ni ahotaga kuwikira you know responsibility kana sense of responsibility thini wa ciana ciake agatigaga ya wira rucini akauga ni urathambia indo ni urathambia nyumba no ugathambia ngari rucio kiroko you know makagayana mawira macio so for single parent ucio ona kono muthuri ni ahotaga ku make sure ati ciana ciake ni cia get that sense of responsibility na ni akoragwo akihota kumarera wega na you know with responsibility ona mauma thini wa community number 4 turamita maturity you know uririkane single parent iwe wiki nena ciana ciake koguo ni akoragwo hana tari andu angi ara you know tari mundu uria mari nake maraikarania nake koguo ri ni akoragwo ati ciana icio cikoragwo ci immature gatene ni tondu wa maundu maria mareka na mamu wao kana na baba wao koguo there is a sense of maturity thini wa ciana icio na ni wonaga most of the single parents children agikorwo ni mwanake kana ni muiritu ni akoragwo a bit responsible ni akoragwo e mature in a way tondu maundu maria meciragia maundu maria maragia na muciari wake ni maundu magima tondu ndari na mundu ungi wa kwaria nake after that na number 5 akoragwo tumaramita parental role modeling you know ni ukoragwo we role model we single parents kwe ciana ciaku na nikio tungimoria rucini rwa umuthi kana hwaini wa umuthi that you are a role model niwe merutaga nawe angikorwo ni muiritu wi nake nyumba erutaga nawe you know we mamu wao angikorwo ni mwanake erutaga nawe koguo maundu maria wikaga ni monao mekaga ona maundu maria waragia no mo maragia koguo ngenda kumenya ungigenda kwimenya we rora mwana waku kana wigue uri aragia no umenye who you are na number 6 ni turona ati gutikoragwo na conflict gutikoragwo na mathina maingi thini wa single parenting tondu gutikoragwo na ko you know that is a parental conflict gutire na nyingi tondu ririkana oywe wiki muciari oywe wiki matire mundu mara fight nake matire mundu mara neganania nake kugo ciana icio ni ikoraga sina you know that peace kuonate gutire mundu maranegenania na mam kana na dadi wito gutire mundu mararua nake ona dadi darwaga ona mam dahoragwo you know that kana dadi dahoragwo kugo ni hakoragwo hatari na conflict nyingi thini wa single parenting na nikio turauga atiriri hwai ne womuthi kana rucini rwa muthi kwina maundu mega kiarie magiuma thini wa single parenting ona korwo mundu kiumbe we mwenyewe kana ciana no cigue hena that gap hena that separation hena maundu mega maumaga thini wa single parenting kiari okay how do auga wa bata muno ahemwa mundu wa nyandikira kiuria no na ni kwamba gutambura bomboka ile tukangai aranjera metaboine waeni gona ni areta mami wa kinuthia kamera oke eiguire bomboka ile tukangai gona ni kareta maria mwihaki na ngema alice na Sushi 6 emeta baine Pastor Esther Ngendo kuma kore mwana wa banana nidamona emeta baine ndagukora guku mwana wa Seattle Washington mwana wa America kajira emeta baine nokwe siko mothers re nimakoro mirror model nikore siko parent no nitu meta siko parent Nikore siko mothers mahenagia ciana ciao ati their dads doesn't exist.
na hekere kano ya hothera kudiwe ya imetenao ya kilorike ya nyanya. Kiu ya kidaga tu mafafa ma, basi go mothers. Dia basi go fathers diyo kama na makalo mema doli kea. Ona matikolo mena dhena, siyana siyana ginya kugendia manji na mao. Sina kero ginya airtime. Laika heo fea. Ndana huko, hata kitaka kwenda kukaa huko, enda ukakae. Siku father asuma tire, gai, uerako itakerea, openness. Matire kiyudu kiugi yako hitha, siya nasi yao, oro wa mamia wao. As long as nila muro, enda huthi wika na kwe mamu wao ni ya thie. Enda kuwalia. Nani makoro mama hete, strict instructions. Dikana mwone omule hete goku. Ate higo na mwola gode bukore mwela ake goku watene o usayela ide. No, gwenda kukatele ni. Urego nero oro model. Mwono yo todo neto maigwete. Na hemo dita kukweta hame tabo inde. Nani kutha akarwe boro ake. Na nama muwao. Eri nama muwao. Na e YouTube ine. Lede ya menjile fafo wao. Na fafo ni mwodo mwene mwono. Mamua ni agelidia kumuhitha. Leta tothi ya breki nini. Otu sokeria kiulia keu. Tugwe rubaro wa Naomi Maina. One first. First. First born daughter. Wa Pastor James Maina Commando. Tugwe sokeria kiulia keu. Kuma Seattle, Washington, Kenya, Birmingham, Alabama, Arizona, Kenya, Jordan, Saudi Arabia, Kenya, Massachusetts, Kimede, Kenya, Hadege, Gatodu, Nairobi, Kenya, Mombasa, Pacific Waves International Radio, Seattle, Washington, Neithwi, number one. Pacific Waves International Television, a TV close to your heart. Most educative interviews, transformative shows, brings you live experiences to help you learn and be entertained. Pacific Waves International Television, a place of nourishment. Mwana wete Vitoris. Yes, Kiari. Ikimanya mami ni aje lile fafa kinyuno kilo likia nyanya le. Gasoka manya mami. Fafa ni ya exista gali. Mamine hali ateda hako iguwa hora wa goma ya mudrumio siyole. Na dame nya dadi damu kwetela kajera. Nuwabi ya goma. Nuwabi ya goma hili ya siyaku. Nuratu ila siku parents ingini makorogo mirror models ni. Hauna hawa watea? Kiari ni kio turauga single parent uyu na tuge ti single mother wiki nigo da tuge twathondeke tuge ni single parent tondu turareria mutumia na muthuri tuge atiriri no moko kwa we role model kumuonia na kwaria ma thini wa muturire wake na kugo nigo da kunyitanira na andu ingi muno kana na counselors era me ku jama kuga atiriri ni wega single parent Adie aondie kana no wega guikara na mwana wake. Ni wega kumwira ma. Agikorwa papa wawe ho umwire ma. No mwire ndakinyiro ni kirori na kungihoteka tondu ni tuonete ciana imwe ni reactaga riria mamenya ati muciari uria mataikaraga nake dare ho kana ni gine existaga no damuwe magicaria identity you know ya uria we no Ni wega guikara na mwana ucio thi ni wega kumu explainira uria gwathire na ni wega kumwira baba wanyu ndakinyirwo ni kirori kana mamu wanyu ndakuire e muoyo na gwakinya ihinda no ngakuonia nigetha nino muturire wa mwana ucio hote guikara kana ahote guikara e na thayo thini wa muturire wake na nikio kiari itukite thini wa mitambo ya Pacific na area gimiothe hamwe na counselors aria tuikuo Nigetha tuwarie na single parent yoyo. Tumwiri atiriri. Omodo ni atengenaga ihenyari yake.
na mundu wothe riria kwina ihenya andora matengeraga ni monaga gutire mundu thiaga le na mundu uri ungi haria maragaraini na mundu wothe akanyitaraini riya yaku na kugo ugatengera ihenya riaku ugo ni kuga atia ni ati we wi muciari we na muturire waku na mwana ucio waku ena muturire wake tondu hota kumwira baba wao ni akinyirwo ni kirori haya nitugana ni wakiehera kana ni wagikua we wi muciari na maraikaraga nake na muciari uria ni aigu ati ni wakuire na ni oka mathiko maku na ni mwana o ni macemania na muciari ucio ona ngikorwo ni ukuite mwana ucio na kaigu ati ndwamwikire justice thiini wa muturire wake kaba ungia mwirire ma no mwira ni kuhitania twahitanirie tondu na hena mwana ungi uranjuragia atiriri nie tutiahitanirie na baba mami na baba nio mahitanirie na nio matiganire no ithu tutiahitanirie na baba no ni tuhe ni tutiumuonaga kugo ni wega ota ugo turauga we role model bonia mwana ucio kwaria ma ona thini wa muturire wake ro atuga ni uko install kwaragia ma thini wa muturire wake to ni akamenya mami ndahenirie kuga gikorwo we single parent we ko urajigua ni wega ona korwo ndukuhota we mwenyewe kumwira murehe gwi counselors aria na kanzo no mwire atiriri kuhana no nyenda wari na mwana uyu ni ngoda ku introduce kwe fafa wao kana kwe mamu wao so I go take through how to go about it odo dirona riri dirona kinya tarafa tara process o kwira mwana fafa wao ni uyu bisa yake ni no na basi yake ni si akora gwo kuna arafu odogere na tigokerera single mothers ni example ile iroka mutwe Eh to ni ora mai dira igwa kiuria gya single father no no we gathie na mbere kya No go uri ora kiu Tanure single mothers dira mwana abia kwara ni na baba ona thimu ri Ikinyaro ni kwa mwana ke hero pesa nyama pesa ya gas mwambie pesa ya gas imeisha mwambie pesa ya stima Yadhitima kare kagwaga kare kare yagwa bela geta kwa watia? Ithi tuli hana tokens. Oh, token. Mwabia token. Pesa token. Uwe kono mwanosi yodhimo yodhele ya ahura gira idhele. Ni yagwe tia fafoa obesa. Ginya, at one point, mwanaga kinya hadu wakera fafoa atirele. Kama wewe ni baba, kwa nini nakuitishaga pesa unakataa kulipea? Ni wega muciari ucio kuonia mwana uyu ati thimu yothe kana araranie baba no ya kumwetia besa. It's like baba ni ta kugura aragura fatherhood. Kiari gwire atiriri. nikio twara twina counselors aria marathomete na maka understand ati ni wega ona we kwina seminar ya single parenting thietu nigetha uthikiririe wiigue wahota kwaga kunyita maundu maria mothe mangiario no wahota kunyita undu umwe tu ungiguteithia tondu ririkana muturire waku ni urathiaga na mbere naguo hau mbere riria muthuri ucio kana mutumia ucio atarari ho kugo rira kuga kuhura thimu kana kwira mwana etie kindu no wega kumu okay angikorwo ni ta kindu ta school fees na ni mwiguithaniria ni ma ati ni uriri haga na ringi ni acereirwo ni kuri hari kana mwana ni aingatirwo cukuru ri no wega muciari you know mwana no akinye handu tondu we muciari ni arona ni aikarire muciari no orie muciari wake kana mamu wao kana baba wao ndi muciari ni ukuhe school fees no kumwiraga matuine kumwiraga etia kina ginya token ni hatu rauga atiriri ginya token ne turirikane atiriri single parents aria marajigua ati muturire waku ni urathiaga na mbere kugo ndwagirwo ni gucenjia muturire waku ati tondu mundu uria ni oka ririkana relationship iria iho kana iria urageria ku kana gap iria urageria ku bridge ni ya mwana na muciari uria utari ho angikorwo ni uiguite biu we convinced ati ni ukwenda relationship iyo so no nawe ota muciari ucio okay ukugaga atia ngugaga atiriri ota na we muciari na mwana ta ucio no wega kwaragia na mwana ucio
kumuonia atĩrĩrĩ mũndũ ũcio ndanoka ta e cash cow you know atĩ indo ciothe nĩ gũtua tarĩ kahũa tondũ mũtũrĩre wanyu nĩ ũrathiaga na mbere haya right na no wega tondũ nĩ egũtuĩka mature yeah anyway waithĩra arauga atĩrĩ ciana cia single mothers nĩ very active mamake yes. Jonathan yes. Why kudos for such a great song okay gwĩciria na mimaina nĩ ta aramenya nĩ ta aramenya ũcio waina nĩ aramwĩta mama Jonathan andũ waithĩra akauga kĩrori kĩa nyanya na akamaka ona Esther Ng'endo nĩ amakarĩ kĩrori kĩa nyanya andũ waithĩra atĩ ndamũkenie tondũ wa kĩrori kĩa nyanya ndũĩ kĩu nĩkĩo kĩhũthĩragwo mũno rĩu nĩ ndĩrarigwo kĩrĩhũthĩragwo kĩ tondũ kĩagũire na haka mbiti rĩu gĩtikoragwo kuo ani waithĩra akanjĩra niĩ nderirwo nĩ mũgithi atĩ ũcio erirwo mami wao rĩ vava agũthirwo akinyirwo nĩ mũgithi na gĩkuo gĩa kũgũthwo nĩ mũgithi kĩagĩrĩirwo gũkorwo nginya ngathĩti-inĩ no gĩrĩirwo kũnengera mwana ngathĩti ya mũthenya ũcio ĩrĩa ya ripotirwo gĩkuo kĩa mũthuri wa gũthwo nĩ mũgithi mũthikĩrĩria tũrathiĩ na mbere na tabarũra ya asiko parenting part 2 na mwena ũrĩa ũngĩ nĩ mũndũ ũgwĩtwo Evangelis Dabi na ndĩrenda tũmenye atĩrĩrĩ kana single mothers nĩ mahonokaga na nĩ tũgĩcokereria nĩguo tũcoke tũmenye kana single mothers nĩ marĩ challenges back to you Riz single parents nĩ marĩ challenges single parents nĩ marĩ challenges kĩaria single parents nĩ marĩ challenges o ta icio mũndũ ũgwĩtwo mũhĩko arauga tia single mother wakwĩrĩrwo nĩ mũthuri wake na tũtiramũreka na nginya na tũracoka kuo nĩgetha tũmũgirie maithori na nĩ maithori ma kĩng'ang'i agiragio maithori wiki ya macakaya nĩ ũru mũno kĩarie nĩ tũrĩaria ndeto icio tuge single parents nĩ marĩ challenges na challenge ya mbere ĩkoragwo ya gũkũ single parent we mwenyewe gũkũ na loss ĩrĩa agĩa nayo ya gũkorwo atĩ nĩ matigana na mũthuri wake kana mũtumia wake kana nĩ akwĩrĩrwo nĩ mũthuri wake gũkorwo atĩ ena loss ĩyo ya mwendwa wake ndarĩ nake rĩngĩ ndakamũhũrĩra thimũ rĩngĩ ona kana matikaranĩria rĩngĩ that is the first challenge number two ũririkane atĩ he maũndũ marekagwo nĩ partner ũrĩa ũngĩ angĩkorwo nĩ gũkua kua kana nĩ kwehera kana nĩ gũseparate ma separate he maũndũ ma that other partner arekaga na kwoguo rĩ ũyũ watigwo e single kana ũyũ tũrarĩrĩria wĩna ciana kana ũrĩa tũraria ũhoro wake rĩ kuoya responsibility icio ciothe it is a challenge ũririkane we ndũramenyaga ũrĩa ng'ombe ciĩkagwo ona kana ndawa iheagwo rĩ ona ndũramenyaga mũgũnda ũrĩmagwo rĩ kana ũrĩmithagio na mbeca irĩkũ kana ũrĩmagwo nĩa hena maũndũ maingĩ mũno ona he angĩ matamenyaga school fees ĩrĩhagwo atĩa we onaga ciana cukuru na kũmaharĩria rũcinĩ no nĩ ĩkoragwo ĩndĩhe no rĩrĩa ũyũ the other partner ehera akorwo atĩ ũyũ watigwo nĩwe wa assume all the responsibilities no one challenge tondũ wĩ wiki na nĩ maũndũ marekagwo nĩ andũ erĩ namba ithatũ nĩ kũ adjust nĩ wakĩoya ma role macio mothe kũ adjust thĩinĩ wa roles icio atĩ nĩ warĩthiĩ cukuru ũkoraga nginya ona nĩ ũriganĩirwo kana nĩ gũthiagwo cukuru ona ũriganagĩrwo kana ng'ombe you know, nĩ ĩheagwo ndawa ona ũkariganĩrwo kana mũgũnda nĩ ũrĩmagwo kana rĩrĩa ũrĩmagwo ona ũkariganĩrwo nginya nĩ kũgũra nginya mbegũ iria cirahandwo koguo rĩ ũndũ wa gatatũ nĩ kuoya ku adjust you know adjusting to those new roles na bainya rĩ nĩ gũteithia ciana you know rĩu challenge ĩrĩa ĩho rĩu ya wa deal na yaku rĩ hena rĩu ningĩ challenge ya kũ deal na ciana nĩ tondũ wa loss ĩrĩa nao magerera tondũ agĩkorwo rĩngĩ nĩ makuĩrwo nĩ baba wao kana nĩ mamu wao kana rĩngĩ mũciari nĩ ehera na matigwo na mũciari ũmwe nĩwe ũkũmateithia kũ adjust you know gũkũ na situation ĩyo marĩ aiki matekuona mũciari ũcio ũngĩ
kogwe kora kwa ye challenge nene muno hemo siyari umwe. Ewe ege, you know, ne kodili na society. Age kora heo do kora kwa liu nigewe morito wa imaguaku. Ne society ya to kora kwa zine wayo. Na muno muno zine wa adu area matiganete, ma separatete, na area me divorced. Ekora kwa a very big challenge kodili na society. Na society ya bagiri ya family ni anyu, then agikoni extended. Agikone family ya urahikite kuri urahikite society ni koragwo thini wa kanitha andura murari na kanitha ini ona society ni koragwo kuri ringi kuri urarutaga wira andu acio the na aratare murari nao ku deal na society yo ku maiguithia ati ni eti ni ndare na mahitia ona ti ndiendaga gukorwo kuhana o ona gukuona ati we ona ndungihota gukorwo kirugamia musii kodil na situation niyo kiari ikorogo very challenging. No horo siyoge, niyo horo wako maintain confidence. Na niho, nekio tuwa kire na this topic ya single parenting. You know, maintaining that confidence. Ate de wiki ni ma, non maudumothe, non madhiyaga wega. Siyana siya kone igodoma, musio wako niyo koroga ma, utirio dono mwe ogo kuwa ma, ate todo de wiki. You know, maintaining that confidence. Na kutako maintain peke yake. Ona kuonania thini wa ciiko tondu ciana ni cithiaga cukuru wi gwaku muci waku ni urugamite wega na maundu mothe gutiri marugamite iyo niyo another challenge iria ikoragwo na single parents ne wege ni riri kuigua we na doubts na self low esteem ukaigua ni anga dona di toria tugaga ndi mutumio uguo githegethege mundu taramenya uria hana ni ona ndingihota Eh kone muthura kona riu ni ndahikanirie mutumia ni athire ru andu monaga ona ndingihota kuiga mutumia andu meciragia ni thina ngoragwo naguo you know esteem ya kuigathie very low na nikionaga andu amwe bati ndakuingirana na andu aria angi matiumagira thini wa maundu maria makoragwo thini wa society ndukamuona musemanio ini wa munada ndukamuona uhiki ni kana you know ndukamuona muonaga e wiki akiuma gukugira kibiriti agacoka self of low esteem na kwe doubts akona atiriri you know ndingihota niye kai ni no hote ondu tocio na ngoragwo ndi wiki na nikio twararia single parents tiga kwiraga tiga kuga ndungihota kiari no nyenda gukwira atiriri ngoretwo ndi wiki for 6 years now na no gwire atiriri maundu macio mothe twaririria haha ri twaria ndimekite niye ndi wiki na ngoragwo ndi muciari wa ciana Goragwa de kanitha ini nidira serve, nidira ina, nidira hujia, dewe anyade ke tuo, you know, na no dirado made moru tuo, no direka assignment na maudumari ya mage mothe, tiga kwe doubt single parent. Tamakano uhote maudumasi yo mothe, maria, weri dageria weka na kuhigia dhini wa motorire waku. No dosi oge, natu, nigine uhanata wamu, sorry, niko balance, rau maudumasi yo mothe. Kuma balance ya terere, gotiri odo, uradhyo, uka korwate wethe wa maudu maria magi. Maudu mothe ne balanced, eo ne challenge ye mwe, ya kubalance. Na nitogo ka negeza tuone ya terere, ni ati ya single parent ageka, negeza hote kubalance. Ni ati ya ageka, negeza akoragwate, aliona motisha, aliona odoramu push, uthie na abere. Negeza terere, ahote kuruga matadu wariagi. Ahote uthie na abere tadu wariagi. Yari ndo tokorora maundu maria single parent agi. Kwina kioria hihi? De na kioria. Oria. Wo single mother? Mhm. Na ni maria ndo mamekagira shopping. Aha. Osi category ya single mother. Ni ale mundu mwekagira shopping na muri hagira nyumba. Aha. Osio, aleo kategori ini ya single mothers? Single mother, turamu ita single mother todo dari na partner. Mpati na towe. Todo, egini tuwe mudhuri waku nane are kuire. Netuwe mudhuri waku nane muatiganire nake. Kugwa partner noyo toti moe, kugwa idu tokoewe single mother. Kugwo ni kumaanisha ati ni ara we no single mother tondu tutikiwe partner ucio ngida twirite ati ni ari mundu ru tutigimuga tutigimwe kira kirathi kingi tondu ndari atwira atiriri ni ndagia na mundu
hau hau hatira ingira na tondu riri mundu uyu ri mundu uyu we riri tondu ciana citiri irakoma ni he maundu itekuria no mundu uyu ni he mundu mwikagira shopping na niguo na mundu uyu ri ni he mundu murihagira nyumba mundu he mundu mutikagira care ya bills ciake aha rege ugakora care wa prestige no urihaga nyumba kama uno we ekaga atia ehe uno si gomada kiere no nyenda tuge atiriri na nikio twi haha kana tondu do mutumio vina bere mutumio so ni single mother no twi haha kumwira atiriri otoria tugire ni role model kwi ciana ciake na ni wega kukorwo wi na stand as a single mother tondu riu tugikorwo na andu atano aria marakiriha bills ona ni tutwe ni umwe permanent Eto tu ndo mwe permanent. Tuga ni umwe. Ona ndo wa mure hewe ciana. Eh. No veri. Mhm. Ni we committed handu. Mhm. Yeah. Agikorwo ni we, you know commitment is everything, kiari. Including what? Agikorwo ni we kite commitment. Mm. You know commitment, agikorwo otogoro kwa commitment ni we committed handu. Ati mundu ucio ri. Mundu ucio mwinake mwinake na ni muraruta wira na kendia kuga ni muraruta wira mundu ucio mwinake na he maundu ekaga you know muturireine waku agikorwo ni maniguo ri murehe kuri in the open ugi atiriri ndirari single mother no riu ni nyumite mundu na ni we uyu Kada me domeli siganona motuka teri eta onan semodo ni ora tora agira ki ki oga kwero herio nyara uga haya ni dina menya makaneke hada sakeiro aigira metapo ine na asea na rato dikereria eko na musaboni radio marugi ego kumona wa america e metapo ine jacob kemodo gakona metapo ine wa enis kaiga motorere ne kweomia na u keep focus na kadi kani rebo roho rwetago tutoragio ne kweomia Wae ni akega neiteo. Dage mure hegwe siyana. Ate nego koro nake. No todo waiteo deku mure hegwe siyana. Luhani. Haha dutuora. Dida kabri kika kuwe muno. Tukisho kere li yale. Otuere. Strategies that help a single parent. Neme tara tarere ko. Kana makinya mariko mateithagia mutumio so amociari mociari ustreta single parent na totala vie pore kihino ojere nike gituma ukoro gutena gwena single fathers ani ngukira single mothers single mothers ni ngukira toigira gikavo ni ga single parenting re single fathers ni ani ngukira single mothers why kiere no nyende gukwira ati muciari wa mutumia rimwe ni aremagwo ni gukorwo agithie na mbere na muturire wake you know like immediately no ukoraga muthuri ta riu akorwo ni tawe huthire we na witikire nguhuthire mugitigana na mutumia waku ni ukoragwo we very fast gukorwo ke move on kugo ukora uthia ukahikania ringi no gathie na mbere na mutumia waku no mutumia we watigwo tondu mostly rengine ni mutumia utigagwo na ciana ni maremagwo ni guthie na mbere na muturire ucio you know immediately moving on immediately kwoguo ni kionaga single fathers matire kuo no ni mecotaga muno na ihenya muno na ndatheka tondu ndiramenya ni kihandaca kiirwo aranjira ati ndigacoke gwikira itenge Ose tulona ni areta gucogera ngoi. Ona ndu matikorwa na tereke jikirete. Ruli abia gucogera ngoi.
Nui athuri uria mekaga. Ehe. Wiki ya maomborezi ri. Ehe. Heyumagira, heyumagiria mwana wa ithe witu umwe. Eh? Aho kaga kwira atiriri. Mhm. Na nikoma ujire ona we koro ni gungika ati ai. Ehe. Riu ri agakaga kwira kababa ni kariire na nigetha mbite. Como mwana ciana si toro si sawa kuguwe do kamake kuguwe na we musabani na wa committee ri ni he ro assurance ciana ni irete ni rona oso ko gero atre ri no ko ro na ifataro ringi kana ndungi ungenda ri no unjire. Danaga nona mato mau ne mara receive kile customer kia iho nona onokolo usaka urasaka ya one mo hemo dogo ugushughulike ile siana sia koma na sia ria onokolo ne wiki ya maoborezi ko wewe committee ndio le ginya siule ne kota usoki ne kota ufuata committee meeting. Todo mundo leo que mando el masugo le quiero. O sea, ¿qué quiero tener? Bueno, tu cama que cogo. No, si a nadie llega, le dará silora, ni con que la que silora cabe. Bueno, tu cama que. No, que creo que no, no, yo que da no, oye, ¿eh? Gasoca, acari guía, no, o da bido, ahate, a make sure a doze mal, mi mamá sacaya, le mao brasile. Mao de moda mesa. Nikio nire? Mesa. Lutikuenda, gwesiria nikio getumaga arume meso tina ihenya? Mm-hmm. Nuna ke, aduwa jale? Mm-hmm. Agikolo ni alakuwe deteli? Mm. Ona noa nine miaketa tuwa kika higulira goroe omodogi? Eee. Etu guo? Mm-hmm. Etu wana? Mm-hmm. Taru wa tuna we ukoreto ikarete miaka itandatu. Eh. Drone special Grace on this very special. Eh. Mm. Nespe na nikio gwiriria atiriri. Eh. Mutumia kana mosi ari wa mutumia mostly no otigagwo na ciana. Mm. Na kuguo na nitouga ati akoragwo role model thini wa muturire wake. Eh. Kugo dogia bia gukorwa ati nyureka ru maundu mangi fundi you know ekyo do fundi na ni wonaga nginya athuri aria matigagwo na ciana ona one matikaga a bit of time gukorwa ati nera ya mioga kamurehe muci uriekaga ne ngi no akorona na hau no ndamurehete muci kugo mostly riria mahe na ciana involved you take a bit of time. No adhuri ona maka one mego ikaikara hanini nage ikaraga miaka yo meiki although ukiri nao maikarete miaka yo meiki but most of the time atumia ni matika time waeniri ya leuga atirele adhuri matire nyogo odoro maumiragia kereu. dola mwuthi kini nisi nagele nwa abi withdraw statement yo. Tio, totikuga ni othe, tondu ni twauga atiriri, riria muthuri atigitwo na ciana, ringi ni akoragwo, ni agiaga na tu, ni no na kabriki kanini, tondu akirehaga mutumia immediately. Koguo tutigiwa ni athuri othe. Haya. Aria maumiragia kiri u otoguo tuga. Acio matare, jogoduru. Ni aratigana na ramu cia mutumia. Hata sakiirwo nauga, arume maita maria maingi, ni makoragwo na mpango wa kando. So ithenya riu ricokagwo ori aya mipango ya kando ndi athirire. Dio era guga tondu tutikoragiririo horo wa mipango ya kando muthenya wa umuthi kiarie aingira ni muthi kiri tuguthie ni koko divert aya tondu arenda kuonania gitumikira gituma ithenya riu rihurio no ni he gatheti ndathomire na ndona tare ma ate mipango ya kando ni yathirire. Dada tugwe rwebo. Na keturo na shuwe wengi kana nitukarora kana bado no ma existaga.
nino Ũguo nyendo nĩ na tũrona ũhoro wa tamathirire single parent. ndenda tũthikĩrĩrie rwĩmbo rwa Jerry wa Njũgũna nĩguo tũgĩcokereria tũthiĩ itĩna ritũ rĩa mũico ũthiĩ ũtirihĩte tũrenda kũmenya kana single mothers nĩ mahonokaga Stations are tuned in to Pacific Waves International Radio, Seattle, Washington. Shesheni rirata bata kahurura. Meri tuno irata baita runisho de dihadu ya aruma. America, Africa, Asia, na Europe. Mume bawa Pacific Waves International Radio. Neto igane gado, nego tuihoka. We ni we dhavu ito. Neto wako wenyeheri anto ashoki ya gado. Neko nyitira kioneki yike gitu kenene. Mwene nyaga arokura adhi manada adhi mishiake. Tafarira ishishiode. Tishitu nishiakue mudikiriria na mwenole libitu. Na mwakoe neto wako irira. Kugashiridhia motu gata maito haliwe. Ona kumatamatia dugu ito nawe. Pacific Waves International Radio. Menyugi na nene shiarumaya. Tutogoragia ayage magatuma thutha. Bara bara kabisa na daso kwa Facebook gona Feva Kemani harajera ara tuthikiriria emana wa downtown Seattle na ratu nyita loud and clear na oyo ni muiritu uria turekete interview wiki gere hituku amenyereire ugathirange wake miaka 41 dika no thikiriria suyo No, no, chile. Dame onire que haría. Dame onire. La doy que me comete, tú comete, tú y que me lo toca el grupo inédito. ¿Qué? La heca me cayó, iré. Heca comete que me cayó, iré. A ti, si yo te doy esa mamá, me tú le digo yo. Isi yonito ni yari yari yengina hae. Kogo odhi umenye ni topiki ni kukule he. Eta guo senior singles. Na tatiri. Dile yon sama ni yalake kumato waka shue yo. Na kia jere komenti niko onete. Pako oni aroni na modu. Aleri. Laisi re. Iye. Onda kio nile kage kau giri ya tereri. Tondu ni etanga na nage ni na wiki. Niku mwetha njere. Lowe ni. Sawa sawa. Unioga kegwira hau daga ikono ewe warumi ya lera adhime. Kiyarire ketu kari horo osio hede wege na akioka. Haa gini na mbele otele vetaratara. Ene ete inege a single parent. Utu wa bere uretu wago taithia single parents ni ato mwaka mwosiari yoyo umwe kano wena siena siyake ete kire kwa ragia na siena siyake one on one aka ragia nao noti kumerodu uko ni kugate ya kiarie ni kugate mwosiari yoyo aga ikarana age kuhena odu ageda maririri na siena siyake maga ikarathi nao maka aria aka igua mesiri ya mao nake akaheana meciria make na tondu we niwe mugima thini wa meciria ni akota kugage kana kuigua mucia mwana ucio ri aria auga atia kana kumanishaga atia nigetho hote kumcorrect no hote kumuonia njira no aige aitu kana single parents aige ni kwira meraga mwana iko o na rigi aimana meciria angikuheire make na no wega kumuhe a chance muikarethe nake uigwe meciria make Odo siyoge, niwe aga ukora guo, liria, agikoni udureda wekuo, you know, uka heana clear information. Kana uka heana domereli ekinyaneire, na uka koro, agikoro ni haha adora fatarago tuwa matuwa marumu, uka matuwa na uka rugama namo. Uka heana, uka korona firm decision, dini wa maudumaria mureka. Todo lirikanate, lewe wiki, family ni asha ejia yaku, Rewe niwe kiongozi na regi harare na modu ngiurari mbere yaku kana wewe ni watigwa we muthuri na mutumia ni ehera kugo we niwe uraheana direction
kogo no wega ukura wana farm decision wawo wano wawuma na odosio niyo kifatie okia na wadho shumiyo kifatie wadhe kiru odosio ge niwa ulea tugira multitasking no wega vwe mutumia kana wewe mosiari umwe wele mwadhani ya gota hithia ku multitask weka maoduma maige hamwe na no wega kuona gatirere maoduma sio ni mahiga na ni harato kuga gatirere ni akura wana challenge ya kubalance ni wega we single parent ugathiaga single kiathini wa seminars muno ugathikagiriria ino mataro muno nigetha umenye ku balance nigetha maudumana no mwaka umeke mothe ha we sukuru we mugunda ni urarimithia ngombe ni iraka muo we wira gwaku ni wandikitwo wira kana wina biashara na maudumana cio mothe multitask no mwaka maudumana cio mothe meko hamwe undu cio ngi niwagwe kwiheana weka maudu maige na resources inini. Uririkane riwe wiki ne hanyoba ari makobereta nyoba ni warari has na sena no makashikire guo no muhaka marie you know no muhaka ona wewe ikare wega toro ni twaugire atiriri hari akiambiriria ati mundu gwetwa Ruth Naomi amwirire withambe na wikire guo na we hake maguta mega usoki uthie magurini maboys ko to mwaka single mother aikare kana single parent aikarage oguo kimufuto oguo you know no mwaka wike maundu manene maundu manene na to maundu tunini ukahotaga ku balance ako ni besha siaku ugashigayania wega na maundu mothe magathie magireere na njuge atiriri ha ni ho single parent uyo watigwe wiki tiga kwirekereria we hake to maguta to wega to maguta ni magiukire na mekuwa mabesa nini kana you know ona ko kugura tunini tunito nini akoni tumaracio githie handu we huhagiririe tu ukanunga wega tia kununga tu dogo kana ona ko ni thigindo ya gukirire nayo ona gakuo ri ikiraga kuo kega na do you never know no umire oguo ta muthi tucio twari nake last week na wone mundu na hau oguo ona ndangikuona oguo kindu kega niko kionekaga kugo ndungioneka oguo undu ucio ngi ni magukorwa ati you know ukorwa we a committed parent muciari we na commitment agikorwa ni ciana ciaku na hwaini ni mauma cukuru you know be there for them koroho umonie homework warie nao weigwe challenges iria maragerera umuteithia emotionally ririkana ati we niwe uramonia njira we niwe uramateithia gukope na situation iria iho we niwe uramateithia thini wa spirituality yao physical yao na ginya maundu maria mothe menamo kugo be a committed parent single parent owo thewe na mwana sukuru na ringi nigukoragwo na parents day tiga komis tiga gutumanaga geragia tu ati ukoragwo wiho ati niwe ikwo thini wa mutsemani ucio mwana ucio ni akuigwa ena confidence nena wendo muingi tondu urageria kurehe wendo wothe wa ciari eri hamwe na ndu ucio ngi wa muico turauga atiriri na nikio tukire haha kiarie we yeah. Wiki ndungi hota gwika maundu maingi na kwiragwa atiriri ungienda guthie haraihu you know if you want to go ikone ukwenda guthie na ihenya uthie wiki no akone ukwenda guthie haraihu uthie na andu aria angi if you want to go fast if you want to go ikone ukwenda guthie fast you go alone but if you want to go very far you go with other people musiari single parent ndungihota maundu mothe we wiki ndungihota gukorwa ati we ni urarimithia ni urarima ni urakama involve other people agikorone nduku ukigitire hinya gwaku mucii na ringi henaga challenge ga gwaku mucii acaria mundu mungiaraniria nake aiko mwana ni aremete na ni akuremete ndaraigua acaria mundu mungihe mwana waku kana mangiaria na mwana waku mundu tekumute mundu kuhete gitiyo we mundu onawe you know ni umuyukitie na ni mitigo yake nigetha uhote guthie kuteithia mwana waku ndungihota we wiki involve other people agnikyo tugire agikone single parent abiriria haha kiabiriria thie seminar cia single parents umenyura guthiaga involve a counselor na mekwa ingi toni de wiki mekwa ingi tuikwo ture ingi involve us aria na mundu ugtagiruta ndeto ciaku na nja aria na mundu urakwa understand maundu maria uragerera
na no muhote gutwarana nake ndungihota we wiki na wathie na andu aingi ni uguthie haraihu. Those are some of the strategies kiari tungi apply we single parents na no mahotane muturire-ini wao. Amen. Amen. Rĩu ngwenda tũgwe rwĩmbo rũkuhĩ mũno. Ĩĩ. Nĩguo tũgĩcokereria rĩ, ũtũhe kĩo gĩaku kĩa mũico. Sure. Back to you, Liz. Yes, kĩari, hena kĩũria ũkũnjũrĩte na no nyende twambĩrĩrie hau. Kana single mother nĩ ahonokaga. Na wahũra rwĩmbo rwa kuga single mother nĩ ahonokaga. Nĩ ngwenda kuga atĩ single mothers na mũno single mothers to nĩguo ũririe nĩ mahonokaga, nĩ marutaga wĩra wa Ngai na nĩ ndungata cia Ngai. Na twĩna andũ aingĩ mũno tũngĩrifa arĩa me single, makoretwo me single parents na nĩ marũgamĩte. Kũguo na single wĩ hau ũratũthikĩrĩria na ũratuona thĩinĩ wa mũtambo wa Pacific, angĩkorwo we hau na no ũrie kana no ahonoke na no arũgame, no ndĩmwĩre no egũthiĩ ũguo. Aingĩ nĩ arĩa maratũthikĩrĩria and they are singles na nĩ mahonokete. Twĩna aingĩ mũno ahunji arĩa tuonete na arĩa tũiguaga. Our mom, Reverend Teresa Wairimu, akoretwo e single for a long time na nĩ mũhunjia na nĩ mũtungatĩri. Na ithuĩ tũrĩ o kuo na angĩ marĩ o kuo, kũguo no ngwĩre kĩariĩ, single mother nĩ ahonokaga. Na no nyende gũkwĩra nĩ wega kĩariĩ nĩ tondũ wa kũrehe wa gwĩciria single parents nĩgetha twarie nao for this two consecutive Saturdays. Na nĩ ndĩrehoka atĩ mũndũ single parent wĩ hau ũratũthikĩrĩria nĩ aiguĩte na nĩ ateithĩkĩte nĩ ũndũ wa maũndũ marĩa tũkoretwo tũkĩaria. Na no nyende atĩ tũkĩrĩkia, mũndũ ũngĩkorwo wĩna kaũndũ kau akaigua ndangĩhota, nĩ areiraga, ndarĩ na hinya wa gũthiĩ na mbere, wĩhe hinya tondũ Mwathani nĩ ũheanaga hinya, nĩ oĩ situation yaku, nĩguo tũgire last Saturday, ona nĩ oĩ. Na tũkĩrĩkĩrĩria tũkauga atĩrĩrĩ, hena maũndũ matandatũ ingĩenda tũrore nĩgetha tũkorwo tũkĩrĩkia. Ũndũ wa mbere nĩ atĩ ndũngĩcenjia mũtũrĩre waku ũrĩa wahĩtũkire. You cannot change your past. Kũguo angĩkorwo nĩ wahĩtũkire, tigana naguo tondũ nĩ wahĩtũkire. We are now in the current na tũgĩthiĩ thĩinĩ wa future. Ndũngĩcenjia ũrĩa maũndũ marĩa mahĩtũkire. Ũndũ ũcio ũngĩ nĩ atĩ mawoni ma andũ kana ũrĩa andũ maugaga na meciragia igũrũ waku, matingĩcenjia ũrĩa Mwathani abangĩte mũtũrĩre-inĩ waku. Ona matingĩcenjia harĩa Mwathani arenda ũkinye. Kana maugaga wĩ single kana ndũrĩ, kana nĩ wakuĩrĩirwo wĩ ona ũguo ũrĩa ũkoragwo ũhana, ona ndũkoragwo wĩ na mbere kana thutha, matimenyaga kana ũthiaga na mbere kana ũthiaga na thutha. Opinion cia andũ itingĩcenjia ũrĩa Mwathani abangĩte mũtũrĩre-inĩ waku. Ũndũ ũcio ũngĩ wa gatatũ nĩ kuga atĩrĩrĩ, ihenya rĩrĩ tũkoragwo thĩinĩ wa rĩo rĩa mũtũrĩre rĩ, o mũndũ akoragwo na mũtũrĩre wake different. Na ta rĩu gũkũ Kenya na mabũrũri marĩa mangĩ matarĩ thĩinĩ wa kũrĩa mũrĩ, ta rĩu nĩ gwatuka. Na gwatuka andũ othe mainũkaga mũndũ gwake. Kwoguo o mũndũ, gũtirĩ mũndũ ũinũkaga kwene atĩ nĩ nyinũkire gwake ariĩ nĩ ndekora ndĩ gwake. Aca, o mũndũ wothe ainũkaga gwake. Kwoguo mũtũrĩre waku na wakwa nĩ different. Ihenya rĩrĩa we ũteng'eraga na rĩrĩa niĩ ndeng'eraga nĩguo tugire nĩ different. Na kwoguo rĩ, no mũhaka ũikare thĩinĩ wa laini yaku. Keep your lane. Everybody's journey is different. Keep your route. Everybody's race is different. Ikara thĩinĩ wa laini ĩrĩa ũrateng'erera. Angĩkorwo wĩ laini namba ĩmwe, teng'erera namba ĩmwe. Angĩkorwo wĩ laini namba ithatũ, ikara thĩinĩ wa laini ĩyo. Tondũ itehenya rĩothe nĩ different. Na ũndũ wa kana rĩ, kana maũndũ nĩ magĩraga na ũrĩa matukũ marathiĩ. Ũrĩa kũrarĩ ira tiguo kũrĩ ũmũthĩ, ona tiguo gũgakorwo rũciũ. Last year rĩngĩ nĩ wageririe, ona ndwahotire nginya kũhingũra kabiacara, ona ndwahotire gũkorwo nginya ũkĩona wĩra, ona rĩngĩ ciana nĩ ciaingatirwo mũno kuma cukuru. No ũrĩa kwarĩ last year tiguo kũrĩ mwaka ũyũ. Things will get better with time. Na ũndũ wa kerĩ kuma wa mũico rĩ, nĩ atĩ gĩkeno kiumaga na thĩinĩ ariĩ. Kwoguo no mwaka mũthikĩrĩria witũ, ona niĩ mwenyewe ndĩraria, ndĩhe gĩkeno kuma ngoro-inĩ yakwa thĩinĩ. Gũtirĩ mũndũ ũkauma na kũu oke agũkenie. Kwoguo no mwaka we wambe ũkene we mwenyewe. Na nĩkĩo kwĩragwo atĩrĩrĩ, raha jipe mwenyewe.
kama unataka kukura nyama agikorwo ni ukwenda kuria kanyama haria bypass kana kuria muri akiarie oya tuthendi tuigana ona thiwe ikare uge thimira kuota kana thimira nuthu iria gukuigana agikorwo ni uraigwa ni ukwenda you know ukwenda guthie handu tu uthie na tumagoro uguo uthie o relax no meditate do it tondu gikeno kiumaga na theini wike wega we mwenyewe wigurire gakuo kega wigurire karatu kega atumia we thio thode kwa gaswiri kare okwenda we uigwe we sawa. Give yourself happiness. It is coming from within yourself. Ado age magiuka nigetha makwe gikeno. It is from within yourself. No ndo wa muico kiari uria ungenagia muno ni atiriri ati o no uremwo kana ungiremwo hindi ciothe riria wehera. You only fail when you quit. Riria waga go quit. Riria taru riri tuonaga riria andu maratengera. Mundu onangikorwo ni worigitie kafa arikie ihenya riu no ndakerwo ati ni aumire kiharo. Kugo nawe we single parent ukuhotana ni tondu ni ugukiriria ni uguikara hau ni ukuhota gwika maundu macio mothe you know ni ugukorwo wi role model ni ukwirora we mwenyewe ni ukuhe you know ni uguthi na mbere na kucaria knowledge yoria mundu ikaraga as single parent na ni ukuhotana waikara hau. You will succeed or you will not fail if you don't quit. Please ikarahau yana hinya wemumererie tuturagio ni wemumererie na kwihoka Ngai. Ngai amurathime na mweke wega thini wa mutambo wa Pacific. Thank you so much ni tondu wa kuhe platform nigetha twarie na single parents na any other time kiarie tukwarie nigetha tucoke twarie other topics. Ngai witu arokigoco ni tondu wa uria wikite na aria othe matuthikiriirie me guku Kenya arata kwa rea othe twaragia nao na rama mathikagiriria ona my cousin tagwo Mwangi Manuthu eko USA is my cousin ne ajitaga shiko wito kugo nenie ko nenie ko aragia uhoro wa nie thank you muno my cousin tondu wa guthikiriria no go support. May the Lord bless you na Ngai witu amwike wega thiara marathie toro makome wega na rea maragithie maundu maratiganite na rea mokira. May the Lord bless you. Amen. Kaya kula dime muno nagweke muno nagweke wega ni twakena muno Riz na ndumiriri ya muicere tathomete ni Esther Ngendo arauga noa to shigo sio toga na Feva Kemani ekore downtown Seattle akauga ati winners never quit. Kaya kula dime nagweke wega tukiarereria in course of the week tukimenye next Saturday ugere tukareria ki Gaya kula dhima na agweka wega, na tukethiri ado a Ruaka. God bless you. Amen. Mwadhikiriri ya yuma tafarara dhaka muno. Na kukureheire Evangelist Riz ni motaharani. Na nimeta hapa ine ya Pacific Waves International Radio and Television. Waini Sri akauga thanks Evangelist na kiarie wa President. God bless you. God bless us all. Nyidilo doge kwa gerara. No kumutiga ni motige na nekumerate Ngai witu ni arioka kumurora. Na kumutiga na rwe baro thaka muno ruine to ni Feva wa Kemani ruga muhingia waira waire kanero mahinda makinya no ari thakaria maundu. Bye bye. Shalom. God bless you.